matuko maria okire winine orenda rugira jogana wathakire bro akora mbere rereta gukigutha na twathakire na mathina maingi hendio twahetwo wabici ni muthurite wa Bishop JJ na watuhete wabici hara twahuragira nyimbo na ngai ucio watuiguria tha twaina rwimbo rwa kigutha ngai agituma rumenyeke na rugurwa muno tukihota kugura keyboard ya mbere iria Njoroge yambiriirie wira nayo ugo tumite na kihandu haraya na nigucokeria ngai ngatho tondu ugo amuigite mugimane na thayu na akamuhe ciana cia kurera ngai ni eguthondeka njira hari hatari njira tondu niwe uthondekaga na akeheria kieha o giothe. Bishop wira uyu ni mwega wa kunyitirira mundu tocio na njira nene na korwo Njoroge ni agwire moko-ini mangi gutingihana o tondu no nakorwo moko-ini mangi na gutihanio. Ngai akurathime muno e muthuri wa bata na mundu munini uguthie kuraya o tuikaire thi tugucuthiriirie tondu ni wi kuri uthiaga na wina hinya uria gutindikaga no mundu kumenya kuri athiaga na no akumenya hinya uria ugutindikaga tondu kuri hinya ungi kugucia thutha handu wa gutindika mbere. Ngai uria wagwitire o hindi atomenya ni nawe mundu munini na ndio munini muno tondu amini wi munini na ndwari munini muno hari undu oi na no njire muthenya matuhurukite handu ati ni ukuhunjia muno bururi uyu ngikora thie hunjia muno bururi uyu na ho tuikarite ni watungatire ngikora ni mundu ucio wi thiini waku na mwaka ndu wathirire itonete ndege riera-ini hinya ucio wamiturire riera-ini urotuma iture riera-ini tene na tene ritwa ria Ngai rirogocwo tiragirira muthuri uyu na bara cio kamukamuruirira tona ti akoragwo mbere agicaria kiria mukunywa na kiria mukuria gitegio tongoria gitikaragirwo ni andu eri hendia mundu agitine kiu abati gutirirwo ni aria atungatagira ni muri mumenyagirira ni muri mutiragirira ni muri mwendaga na inyu mwako wona moko muhuthiria wira niguo gwenda kuina rwimbo rumwe tukana igire bungo cigana ona tondu mutumia urari murata wakwa na to murata. Bishop niguthoma rugano rwa mwendwo neire Magdalene Njoki wa Mburu uciarwo. Magdalene Njoki Mburu aciarirwo ni aciari yake ni Gabriel Mburu na Scholastica Mubi itura-ini ria Mang'u Gatundu North Kiambu County mwaka-ini wa 1989 maciaranĩirwo na Monica Mirai, John Kamau, Ruth wa Ruiru, Margaret Waithera, Salome Wanjiru, Peter Kung'u na Faith Wambui. Githomo Magdalene Njoki Mburu athomire cukuru wa St Francis Mang'u Primary arikia primary ni athomire cukuru itiganite ta St Joseph, The Worker na Gatura High School. Wira arikia mathomo make ni ngirire wira wa biashara na niguo ararutaga nginya kuhuruka gwake. Mwendwo neire ni mendanire na mwendwa wake John Njoroge Ngugi, Njoroge wa keyboard. Ni marathimirwo na ciana 4 nicio Ruthi Njeri, Samuel Mwangi, Ani Wanjiru na Victor Mwangi. Kanitha Magdalene Njoki Mburu arari mwitikia na muhonoki wa kanitha wa JCM Headquarter Bypass ni aratungatĩire Ngai nginya kuhuruka gwake. Magdalene akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũrĩ mweri 15 mwaka wa 2025 ni agũthũkirio thibitarĩ kũheo mwana thibitarĩ wa Mimasa Cottage Hospital Marũrũi haria gwatuĩkire mwana ni akwĩrĩire nda na akĩanjia gũtungatĩrwo na ũhĩndĩ ĩyo akĩhurũka. Arahurukirio ni Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 36 na ni atiga ciana ciake na mũthuriwe. Uruka thayo Magdalene Njoki Mburu turakwendete ma no Ngai arakwenda makiria. Thank you. Iwe JCM aga JCM ndiri guku kurigana na uria maramukiria ndiri guku. Bwana asifiwe JCM. Tareke nyuna guku iguru andu aria JCM me guku. Ngai wa moyo amrathime. Ngai wa moyo amrathime ni gukorwo mukite kunyitanira na Njoroge. Our Bishop, pastors aitu na atongori aitu a kanitha. Bwana asifiwe. Njoroge ni ndiri na maundu maingi ngiuga. Andu aingi ni maugaga ati mari ukaga gukura. No nie kiringi kwira ni ati turionanaga. Na tukoretwo tukionana. Tukoretwo tukinyitanirira. Njugi ati kanitha witu wa JCM gutikoragwo na mundu mutongu kana muthii.
ithuĩ kĩrĩa twĩkĩte tũroranaga ithuĩ enyewe tukanyitanĩrĩra nĩguo mũrigo ũkahotha, nĩguo mũrigo witũ ũkahotha. Na niĩ ndĩ mũkenu nĩ kũringana na ũrĩa mokĩte andũ a JCM na andũ arĩa mokĩte gũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Tũhũrĩre patron witũ Ruhĩ atwarĩria wega. Tũmũhũrĩre a better clap for our patron. Wow, thank you. My Lord Bishop and all the bishops present. Na the members of the clergy, JCM on aciage mokĩte mũtucerera. Ashirika othe a JCM na andũ othe mokĩte kanitha wa Macakaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Oya guoko gũkorwo wĩ muoyo. Agĩkorwo wĩ muoyo guoko. Thank you. My Lord Bishop, nĩ mũthenya wĩkĩeha wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ tũkĩte kũhurũkia Magdalene. Na Magdalene nĩ tũkĩrwo maingĩ nĩ andũ a nĩ Women Council. No ararĩ ũmwe wa kanitha ũyũ. Na ararĩ mũndũ mũtumia mũrũmu kanitha-inĩ. Na nĩkĩo ithuothe tũkĩte. Na nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ JCM nĩ mũnyitanĩire wega mũno. For the first time, my Lord Bishop, Women Council, Men Council and Youth, the three important groups of our church, for the first time they worked in unity. Na nĩkĩo ona gũtirĩ mũndũ ũtigĩtwo kanitha ũyũ wa Bishop. Twĩhũrĩrei makobi mega. My Lord Bishop, kanitha nĩ ũrathiĩ kũnene tondũ wendo ũrĩa ũtuonetie nĩguo ũyũ. When you plant love, you harvest love. Rĩrĩa hĩndĩ ciothe ũrĩhandaga wendo, ũrĩkoraga wendo ta ũrĩkũ? Ũrĩkoraga wendo ta ũyũ. Rĩu koguo tũrĩ akenu na nĩ ũndũ wa ithuĩ kũnyitanĩra na Ngai wa muoyo amũrathime na amwende o harĩa ũrĩ. No njuge atĩrĩrĩ, kaũndũ ũtuo kanini Bishop nĩ atĩ gĩkuũ no nginya to happen. Gĩkuũ no nginya kĩ happen. Na njuge atĩ Lord Bishop nĩ atĩ nĩ ũratũhunjĩire na kĩhunjio kĩnene mũno ibuku-inĩ rĩa Mystery of the Dust. Na andũ mathiĩ mathome. Niĩ maũndũ makwa rĩu nĩ mahũthĩte. Ũngĩrĩ njĩra njerie ta haha nĩ gũtinda ngĩka research. Bishop nĩ arandĩkire. Ũngĩthoma chapter 2 ya ibuku rĩa Mystery of the Dust, nĩ ũkuona page number 6 and 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndĩmũtige na kiugo kĩu, atĩ nĩ tũra invest na maũndũ maingĩ no tũtira invest na gũtũra muoyo ũcio wa tene na tene. We are investing in property na no wega. We are investing in cars na no wega. We are investing in many things. No nĩ tũrariganĩrwo nĩ co-invest in the future, which is accepting Jesus na nĩgetha tũgatũrania. Hallelujah. Koguo kĩmũtiga ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, the truth is true, atĩ nĩ tũrathiĩ. Onawe ĩro ũcio ũngĩ nĩ ũrathiĩ. Ngĩrĩkia Chronicles, maũndũ ma matukũ ma tene ĩmwe, chapter 29 kuma 15 ĩroiga atĩrĩrĩ, ithuothe tũrĩ ageni na tũrĩ ethiĩri o ta baba itũ. Ngwĩciria nawe nĩ ũrona nduonaga baba wanyu rĩu nĩ athire, nduonaga guka wanyu nĩ mathire. And that is the truth. It will happen. Ona andũ arĩa nene mũno, ona politician nĩ mathiĩte mbere itũ. Na nĩkĩo Chronicles 1:29-15 ĩroiga atĩ ona athuri arĩa akũrũ nĩ mathiĩte na mũtũrĩre wa mũndũ nĩguo yugĩte ũhana o ta kĩruru. We are temporary. In that Mystery of Dust, Bishop oigĩte everything is temporary. Ĩro ũcio ũngĩ ndũraikara mũno. Ĩro ũcio ũngĩ please ndũraikara mũno. Koguo wĩithugania na maũndũ marĩa mega nĩgetha maũndũ no mahappen. Kwa hivyo mumenyage ũguo na mũthie mũthoma ibuku rĩu nĩgetha rĩmũũmĩrĩrie. Kwa hivyo nafurahi sana Njoroge for this opportunity na andũ JCM tuendelee na wendo ũcio tũkoretwo twĩ naguo tuonetwo nĩ Bishop witũ, and I'm very happy and God bless you and God bless you again. Asante sana Njoroge. Thank you, our patron, our chairman. Thank you, Njoroge James, for this opportunity. My bishop, His Grace Bishop Ben, the clergy, the members of clergy present, and the congregation. Mwathani agoshwa rĩngĩ, njikai ũguo he hinya. Mwathani agoshwa. Ha marĩtwa nĩ Liz Kamau, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa.
My bishop yita atumia turiorire ni magi ona ni haria turehe hinya twi thiini wa Ngai tondu nitui ari umwe witu turanyitanire wega na ni aratuteithagia na njira nene tondu oguo twero hau mbere compassion ni tukunditie pio na tuguthio na mbere na gwika oguo na kunyitanirira mundu na uri ungi ni tukuheana tribute ya atumia na ngimiheana no nyende Tabitha ciothe moke haha turugamirire atumia yangi tondu tutingiganira haha ithuothe na tribute no ni on behalf of JCM women. Njoroge tugithi guthoma tribute ino hamwe mwina family no tuguthi na mbere na kumumiriria na kumunyita guoko na kumwira tukiugo kimwe ati when you continue focusing on God, he will hold on your hands with his gracious right hand. He will not leave you, he will not forsake you till the end of the time. Just make sure you are focusing on him. Mutikeherie maitho manyu he mwathani nigetha atwarane na inyui in this journey of grief, and he will comfort you because he's a God of comforter. Amen. As I read this tribute, today we honor the life and the legacy of a remarkable woman of God, one whose faith was unwavering, whose service was tireless, and whose love touched every soul encountered. She was not just a member of the church, she was a pillar, steadfast in prayer, rich in wisdom, and full of grace. Her presence lit up the sanctuary, whether through a warm smile, a kind word, or a hymn sung with a heartfelt devotion. She led not just with words, but with a life that reflected the light of Christ in everything she did. From mentoring the young to comforting the weary, her hands were always extended in love and service. Though she may no longer walk among us, her legacy lives on in the lives she touched, the prayers she prayed, and the faith she lived every single day. May we honor her memory by continuing to do good and to work as she so happily did and joyfully began. May her soul rest in eternal peace until we meet again. That is Mangi. She was a humble lady, very kind, very compassionate. Family, we are still with you till the end of the journey. God bless you. Thank you, Tabitha, for standing on behalf of the women for JCM. Thank you, Njoroge. Situwapigie makofi mazuri. Basi nafasi hii nipatie Botop. Botop okay, tuthomere rugano at least niguo tumanyane mutigaire. Tupigie Botop makofi mazuri. Atuthomere rugano. Na nije Pastor Frank ni wathi na mbere na kwihariria niguo uke haha uthi na mbere. Asante sana, thank you very much. Njoroge ni arajihokeire wira uyu na Njoroge ni ndiramenya ndana gutwara mawira maingi wanetwo ni awa muigai na riu ndireciria tondu ni agukuhiriria muno na nioka haha uguo na nioka JCM otoria mwakeigua riu muigai ni ihinda ria gucokia guoko kwiragwo wira wa Ngai ni muingi aruti ni okay anini koguo muigai niwe ugututhomera nigetha nie na nie njikare hari uguo thikiririe Gikuyu. Karibu sana muigai. Tumuhure makofi agiuka. Sawa nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau gakiona kanjagĩrĩire